Kĩĩranĩro gĩa President Uhuru Kenyatta kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga gĩa gwakwo kwa ndemu ya Thiba ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 rĩu nĩ kĩhingĩtio. Hĩndĩ ya icera rĩa rũhonge rwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari hamwe na komiconi ya wandĩkani wa aruti a wĩra a mũingĩ ndemu-inĩ ĩno nĩguo gũthũrima ũrĩa waki wa ndemu ĩno ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. President nĩ augire ũhoro wa gũka kũhingũra ndemu ĩno o ũguo wanjũria, na nĩguo nĩ egũka kũmĩhingũra tondũ rĩu nĩ ndĩku na nĩkĩo ngũkĩte gũkũ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha hakikishe for sure nĩ ndĩku, nĩgetha thiĩ rĩu ndĩmũhe riboti ĩĩ nĩ thire na ndĩmĩonire na nĩ ndĩku na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wĩkĩte atĩa ũtigarĩte. Rĩu ũka mũkũngũĩre tondũ ti kũhingũra aramĩhingũra, nĩ gũkũngũĩra marakũngũĩra hamwe na andũ a Kĩrĩnyaga. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari Andrew Wakahiũ, waki wa ndemu ĩno nĩ ũrĩkĩrĩire na maĩ nĩ mambĩrĩirie kũhingũrĩrwo merekeire mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea kũrĩa ĩhũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi birioni mũgwanja turuma inyanya. Kĩo Uhuru arakire ndemu ĩno nĩgetha rĩrĩa kwaura maĩ tũkahota gũtega maĩ haha ũguo, na rĩrĩa gũtarĩ na mbura andũ a Mwea makona maĩ wa kũrĩma mũcere nĩgetha hingo ciothe gũtikanakorwo atĩ nĩ kũrĩ kĩmera gĩa kũhanda na kũgetha, arabu gũgakorwo na kĩmera kĩngĩ gũtarĩ na kĩndũ andũ marĩ nakĩo mĩgũnda. Na nĩguo kuongerera magetha ma mũcere mwena ũyũ, Wakahiũ augĩte thirikari nĩ yongereire ĩka 10,000 cia mũgũnda wa mũcere harĩ ĩka 45,000 iria irarĩ ho thikimu-inĩ ĩno ya Mwea. Icio ĩka 10,000 cia mũcere hamwe na iria ingĩ ciuma ho ngiri 25 igakorwo igũrũ wa ũguo, igakorwo cirĩ na imera 2 harĩ mwaka, iria andũ a Mwea matikĩrĩ akenu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ya wandĩkani wa mũingĩ Ambassador Anthony Muchiri, nĩ maiganĩire na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo tabarĩra-inĩ ĩno ya waki wa ndemu ĩno, akĩĩranĩra kũguna mũingĩ wa Mwea na makĩria arĩmi a mũcere arĩa rĩu marĩhotaga kũrĩma maita 2 o mwaka. We are not only doubling, I think it's almost tripling the issues of the acreage under rice irrigation and also the production of rice. Oho atongoria aya nĩ mokĩrĩire arĩa makoretwo makĩhũra ũteti na tabarĩra cia thirikari makiuga wĩra wa thirikari ya Jubilee rungu rwa President Uhuru Kenyatta nĩ wonekete. Ũguo mũndũ agĩũka gũkwĩra atĩ ndũngĩrĩa ndemu, ndũngĩrĩa barabara, mwĩre atĩrĩrĩ, kĩu kĩrĩa ũrenda ndĩe rĩ, nengera rĩu, tiga kũnjĩrĩra atĩ nĩũkahe hĩndĩ ĩyo ndĩe, nengera rĩu akorwo nĩ gĩa kũrĩa, no for now reke thiĩ na mbere na kũheo ũhoti wa gwĩthũkũmĩra niĩ. Ndienda kũheo, ndĩrenda gwĩthũkũmĩra. Na kuona atĩ kĩrĩa kĩrabatarania makĩria nĩ kwandandũrwo gwa thoko ya mũcere, thirikari ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũgũrĩra arĩmi mũcere na thogora wa ciringi 86 harĩ kiro. President nĩ augire mũcere ũgũragwo na ciringi 86 actually ona ti ciringi 85. Noguo nĩguo ũragũrwo, no ũragũrwo nĩ department cia thirikari. Ahũthĩri a maĩ thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea nĩ mamũkĩrĩte ndemu ĩno na gĩkeno, makiuga rĩu matigũtangĩka rĩngĩ nĩ wagi wa maĩ, makĩĩranĩra kuongerera magetha mao.